Ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa gukanja marua ma irabu iria irarekereria inegene no rithiĩte na mbere na gutumura maoni matiganĩte kuma kũrĩ anyiti itemi. Rĩu kĩama kĩa na irabu na mĩkawa magĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩagarara watho. Mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ ũkĩte thutha wa thirikari ya Nairobi rungu rwa gavana Johnson Sakaja gukanja marua ma irabu 32 makĩria kũrĩ andũ maikaraga. Nĩ tuhũraga inegene na nĩ twĩtĩkĩrĩte. Na nĩguo mũthĩ tũrahoya Gavana wa Nairobi athondeke task force kana committee iria ĩgũka ithuthurie na irore nĩ kĩrabu kĩrĩkũ kĩrahũra inegene na nĩ kĩrabu kĩrĩkũ gĩtarĩ na thĩna. Mũndũ angĩhĩtia ndatumagĩrwo borithi. Nĩ turonire andũ magĩtũmĩrwo borithi na kaũndũ kau gatina tũka wega mũno twa investors. Ithuĩ twenda kwĩhoa twĩre Sakaja tũtirĩ na ũru. Gĩcigo gĩa Kilimani nĩkĩo gĩkuĩte mbũri ta thutha wa irabu 13 kũhingwo imwe arĩ Ashaki, Cloud 20, Gushi Outstab gatagati ka irabu ingĩ. Mwena wa Roysambu irabu iria cimũrĩkĩtwo nĩ Quiver na Claret, Ngong Road nĩ Cavalry Lounge, Clicks na Casavera, gũkũ Lang'ata Club 1894 na P-Stop igĩkanjĩrwo marũa. Irabu ingĩ cihingĩtwo nĩ Barizi Donholm, Egesa Villa Embakasi, Gemini Bistro Kilimani na Cloud 20 Kasukule-inĩ gatagati ka ingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ President William Ruto, rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kada gatagati ka Kenya. Please keep the noise away from our children. You have our support. Kwa sababu zinapigia watu kelele, sio watoto peke yake, hata watu wakubwa. Umeingia kwa nyumba na uko na usingizi, lakini kidogo hivi unasikia club inaanza kupiga kelele, afadhali ifungwe. Muziki ni lazima kila mahali. Siweke soundproof kwa madirisha basi, kelele hizi toka nje. Weka soundproof kwa dirisha. Kũringana na marũa kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, irabu ici cihingĩtwo kumana na inegene ikĩrĩ kũrĩa rwĩmbo, haro cia arebi arĩa marekuruhania na ciĩko cia hũra thoni, ene irabu na aruti wĩra matarĩ na itĩo. Sio vitu mzuri na expose kwa watoto. Zile vitu wenye wanaona huko hivi, vitu wenye wanasikia, in one way or the other, it affects the morality of the children when you come up. Kama ziko kwa estate, ni sauti ndio rudishwe chini. Lakini akisema zifunge, jameni bwana, tuangalieni bwana watu wa maslahi ya wasee. Wasee wanasakanya, Kenya tuko poa. Kũringana na watho wa nema irabu matũra-inĩ marĩa andũ maikaraga, ciagĩrĩirwo nĩ kũrekereria inegene rĩa mũigana wa decibel 40 mũthenya nginyagia decibel 50 ũtukũ. Inegene rĩkĩringithanio na mũgambo wa mĩrũri, rũthuthuo kana mũgambo wa fridge. Kũhingwo kwa irabu ici nĩ gũkĩrirwo nĩ ene irabu makĩũria gavana Sakaja kũgĩa na gĩikaro nao nĩguo kũnina ndũgamano ĩno. Tũgũbuta aruti a wĩra 200 na tũhinge irabu 3000. Kĩama kĩa Mbarita gĩ tayari, ũrĩa wothe kĩngĩtwo, mathaa marĩa mothe mũngĩtana, ithuĩ twĩ tayari gũikara thĩ na inyuĩ county government nĩgetha tuone njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makĩaria gũkũ Nairobi matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Simon Njoroge na mwandĩki mũnene Boniface Gacoka moigĩte makĩria irabu 3000 nĩ cigũkorwo cikĩhingwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.